Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Oyo nĩ mũhahi wanjigĩrĩire rĩrĩa ngũka studio gũkũ TV-inĩ ndigagwo ngĩgwetha ta mbũri njirũ ciĩ na ndwĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ Rosi nĩ ũnjigaga na ciagago ngũigaga na cia ndũ rĩu nĩ ũcereirwo angakĩ rĩu kagĩikara ũguo na mũndũ ngũnjetereire ngoragwo ngwetereire andũ metagĩrĩrwo ngoragwo ngwetereire ta mbathi nĩ ũndũ wa tũraria ũguo na mũgeni kwĩna mũgeni gũkũ haya ndĩrona nyamũ ĩngĩ mwenako kwĩna ndamathi ũmwe mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ mahinda mangĩ mega tũngĩkũnyita ũgeni gũkũ kwa mũhahi wa Rose na Kim no mũthĩ nĩ kũroneka ti mũhahi wa Rose na Kim hena ng'enyũ ĩngĩ ongerera nĩ kũmahinda mũndũ introduce. Yes Rose, geithie roreri. Oi mambo Baria Mades, Baria Masiku. Nĩ tuoka nĩgetha tũkũrehere tũkũninire pressure ma stress nĩ mũhahi ũrĩa tũkũnganĩirie haha na harĩa na nĩ ndĩrona mũrakĩona ũmũthĩ nĩ tũgeneirwo nĩ mũndũ mũraihu nĩ mĩtambo-inĩ mũtikĩreke ambe arie mũigua ũrĩa ugaga haiya nĩ niĩ mũreta ndamathia andũ amũrangua atera mwena ta mahuti ma mbũkũ mũkĩnjĩte ndamathia andũ amũreri ũrakorwo no mũhaĩ ndamathia aganĩrĩa no hatikĩrĩ ũhoro mwĩroreri rĩtwa nĩ mbũngio we hatirĩ rĩtakũria mwana Kimu we wangĩamba gũkĩmakia njĩtĩte ndamathia tarigwo kana ndĩmuhete mũikia mũhuko wa cati onokorwo no ndĩkĩrĩ otherwise mwĩroreri uguo makĩnjĩta reke ngĩtwo ndamathia no niĩ njĩtagwo wa magui MC na nĩ njũkire nĩgetha tũkĩhahike tondũ niĩ ngĩrona mũhaĩ wĩnaguo we kwanja mũhaĩ no ũgĩage Kimu gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya gũkũ angĩkorwo nĩ ũrithanagia mũciĩ kĩroko na ngaũcokania hwaĩ-inĩ haiya ũkaũhũrithania kamũtiga kũu korogocanĩtie kĩrĩu na hwaĩ-inĩ wakwa nĩ macokanwo na marĩanĩra njugaga no gĩkĩ kĩ mũhaĩ rora gĩgũtheka nginya gĩkabaimbu rĩu njugaga no kĩo kĩrĩ mũpape ithe nĩ ũkona ũndũ ũguo kuwe ta baadhi kalazuka pwagu anakuta pwaguzi. Imagine kuna mwingine mubaya kukuliko kama matuine ujoka kiroko waigua waigua ndeteithio kana ciate komana matuine na nĩ araregire guthie oyo ngani agothie ena mũhaĩ we anga ithe ndaraikĩrio kanduru muthutho ũyũ by the way wa magui karibu sana. Thank you muno. Oyo wetagwo mũhaĩ wa Rose na Kim. Okay. Tukoragwo gũkũ tukirehera andũ ngenia. Okay. Na manage korogocio icio ciothe itukanite wothe ogetwo tugathoma gũkũ tugatheka tugeka atia tukoragwo na madam ĩno. Okay. Ndikindwaraga ũrutigo ũkĩrwo akĩigua rwĩmbo rũrĩa ndaina. Okay. Nĩ mũndũ ũkoragwo njigĩte na ciaga kĩndweka rĩ irio nĩ ara peni areka ati kidogo ngũcia thani waneo igĩrĩ rĩ yakũra areka nuthu akarĩ mwe na nuthu nĩ aroneka ũguo ha kũrĩa rĩ ũyũ ugaga mwĩrere nĩ ngũthĩnĩtie augaga athondeke rĩtwa na mbeca rĩtwa nĩ rĩathũkire tene ũyũ ti hĩndĩ athũkio ũrĩa akwanja ereka ĩno Pentecost rĩtwa rĩathũkire tene ĩkaĩ mũrabangĩte mũke mũnyarire mũrĩ inyuĩ ndwakĩona we rĩu no we wĩ hau gatagatĩ tarĩu Kimu rĩ na nĩ wakĩona aya nĩ andũ araihu mangĩiga magũrũ ũguo rĩ andũ mangĩiga magũrũ ũguo rona tarĩ wega kangĩkinya ha wega kuongĩigĩrĩra no akinyire haha metha-inĩ haha nĩ haraihu nĩ haha warĩguo Kimu ndĩraugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe hihi ũtahikanĩtie rĩra no wega mwĩroreri akĩmenya rĩ nĩethe madamu teno ya mũhaĩ ũyũ tarĩu ũigĩte nyũmba mĩkora yoka ndũrĩ na stress ũyũ nĩ akũhota kũnyita mũkora agaikarĩra akahurũka mũkora agatũmwo na matuinĩ na nĩrĩikarĩra rĩmwe mũkora akaroria muoyo na matuinĩ akaguthũkĩra wake rĩ ta ngima akabacania ikarĩra
muthuri ndagethira rungu rwa rä angäkorwo akähiketio na muthuri muceketani he bata ndähårithio wĩna mori igana ĩramakima kũmakima na kwanja nĩ ya Nyĩrĩ rĩu koguo ena kĩndũ ena experience ũgĩtwara CV harĩ kĩndũ gĩtagwo added advantage Ore mundu wa Murang'a uigana tani. Kai ni uranunga Nyeri. Aranunga tiri. Itondo yo ndemukabada. Ndukangamatire haha uria ukamataga. Akora ni kwehera. Di Wadi gikonda the. Tondu we na. Oyo kolinga na reboro ria nyindiro yo ri. Ni tena uru na. Na mutwaranago kana ni huragwo na Negimagwo tuma haha ri ndirone kore receka ceka to ndiraitha bana kuria mbona au ahutia ngauge na ni ukwanirira na kana gukimwo ni hari tari njikite research ya mĩciĩ ngona mĩciĩ atuthuri tuingi ni turakimwo ruci turakimwo tuthuri tuingi ri tari mukitũrigainie hau ri arekire ũguo mutumia ri ni aratigirwo tupesa atigirwo tupesa ri ni atumia ya kari kumeria ciana ona ndakurugira aya augete ni mera igorera kari uyu niki urakirora mbere ya ndarama ni wakeigwa kimu reke kimu horo we ambihorere we ni uri muha orera athie we ukiria mucie riu no aigwa kimu we ni uri muhahe muthuri atiga turigainite nyumba ri mutumia agaitigirwo magana mana ma kukiruga ani bahati tondu atumia ingi mathiga ni ukumuhirite tondu atigagirwo mana no nakehera ni horo na tondu na ndegwa ari na bahati tondu timeci maingi ratigwo mana maingi matigagwo kigana tano igana ria tano mutumia ucio akorwo mbere ni ona dikiuma mama kudaigwa ni mana ucio atigagirwo mana ri rugano uratari kuhitia urahitie ugite mana thikiririo horo ndore hau muthuri ri ni gwakwa ningithagia gibao metha-ini nogacomoka no kwaga kumuhura niki mundu no nginya ugithĩo ndire kĩcio horo mwanduta ciugo kanua muthuri tiga mbeca mana mutumia ri oya twaru mũgwanja twarĩra ciana tũcipo twa 20 ĩrĩ no atwana tũtatũ Jehova no amuonekanĩire mwena ũcio oyo ni 20 tatatu koguo 340 ciha cimo mutumia wega ta wega koya magũrũ karabu akahinda gĩtĩ kanda wa mbere kanda wa kerĩ mutumia akamberia kuina mbũri me okĩrarĩ agathiĩ merĩ mbere matatũ thutha makinya gwake gwĩ kilomita 3 nduge agakinya gũgĩkĩa muthuri aratonya muthuri ithaa rĩa gũkĩinũka rĩtirakinyire aroka arauria ciana nyũkweku maitũgu arĩ naku ithuĩ tumire thukuru twareherwo twarura njiĩ mami tũtindeka atĩa tũtinda mũkora muthuri eterera mutumia araingĩrire 4:30 muthuri na okaira ndionire nĩ mũgĩ tondũ no wa Nyĩrĩ atumia Nyĩrĩ nĩ acori kimu atumia Nyĩrĩ mararĩ wa Nyĩrĩ harĩa nona harĩa mathio kĩti mathio ya kũndũ gũgwĩtwo Uthaya Uthaya nĩ Uthaya acio araka na mwaki muthuri kwĩyũrithia capa harĩ ngundi ya magego ku haiya mutumia ararĩ mũcori ahũra muthuri rumio muthuri horwo muthuri ni akuga mbu mutumia uyu ni muge atumia Nyĩrĩ anga no ni bandi arambirie kuga mbu na arauma nja rauga ni gũitwara itu na niwe ũrahũrana muthuri ri araingĩra rungu rwa metha arauga niĩ nĩ ngundi ndaigua ya ruruma ta thitima ndauga ndĩgite arorio akĩingĩra rungu na niwe mwene mũciĩ atĩ anauga mutumia uma nja atwĩra nĩ ithuĩ tũramũhũ we nĩ ũkwenda wĩmenyerere no mũri tikoguo oaigua ũhoro no rĩu tugaga atĩrĩrĩ atumia a Nyĩrĩ rĩ andũ arĩa mangĩmahota no athuri a Nyĩrĩ kũu tondũ rĩu niĩ kwĩigĩrĩrwo nĩ anjũraga ndĩ muoyo ũrĩa kũhumũka nĩkwambatana mwĩrĩ ta ĩno niĩ na waigua rĩ nĩ tũhũrana nĩ kũrũa tũrũaga ti kũhũrwo tũhũragwo nĩ kũrũa tũrũaga njũkĩre kagũkũmemia tũrĩ o Ngai kegwathire atĩa rĩu ũyũ nĩ Jehova Ngai ũyũ nĩ mũgogo
Ora totora wena mundu. Nikio ndirauga uyu ni mugogo ndeigireire. Mundu to uyu ndirona hana mugogo na. Ni barutire muhahe muci eka atiki. Arehe guku. Arehe guku. Ko nadaga guka rioka kunuma. Riu mutumia uga mbu andu ni marokire. Andu ni meguka. Maroka. Gathuri ke rungu rwa metha. Kahoreirio hau ta thubara lamba kenda. Kana gatwero. Gakandoretwo kiromo kiracuite ta runo rwa koi. Muthuri ri aroria neke gwathie gwaikaro. Muthuri ri arauga ni andikire na urui ona ni akiuga ni ndakimuhura. Muthuri arorio ni atumia athuri aitora wena ni twagicagura kathuritwo eka nyumba 10 kama gato nyumba twa nyumba 10 koguo karagia nyumba 10 gwakone kare miro nyumba kenda karageria kenda nyumba yako gatingiaria athuri aingi marageria njai tari wonani hende kiria ri riu akinyite handu ndakinya mucie riu no ndikihana uguo no ko wakwa tu anyiri acha wakwa tu no ndakiona nae butitigarite noyo hanene wakwa kirire kagari ni ikia ngundi ngamieherera igakora ruthingo vibration ya ruthingo ikanjokia na kuria ngumite wakwa ti atene moru no ni hua we ati no muhoreru tutiuma hau gathuri ri ndeka muico ni karaumirire karorio ukwenda atia karaumira rungu he githuri nakio giko kuu getagwo Wanjerengei ni kirorurite kuu muthenya gikiuga kebejithia mundu wothe urogetio ni muka ni turacokia gwa cibu gathuri gwecia ni karaiguite gagitonya karaiguite uhoro ucio ati ni kuri atumia maracenja karoga kanjira wakine twitana wakine wakine njira atiriri mutumia uyu tugwika ata toni ni gukua kuheria matondi kwanira mbere andu ni kunjuraga ni ni nguiguite gathuri gakwanagira Wanjerengei ni akwanagira atumia ni maracokio gwaci ndamwira ikoguo rucio gwake ari werie wakira athuri matikirekanagia andu maretana wakine ri matirekanagia to mageko ri mwagika atiri mweri riu nwakiona ndeto riu ndamwira wakine mutumia uyu tutigucokia gwacibu kirio gwika ri mbeca tiga gutiga kuma rucio ici maya mana tuone akanyua ki ringithagie gibao tani horithagia gibao ta kimu metha tanera ya karucio katiga 10 na kengori katiga 15 we horithagia gibao gitogetiga 15 ukiringo kuu kwi ng'ombe kwi migunda gwiki ndige 15 gibao ni tia ukigura maguta matawa hawaini matawa macio no magite goro kurugari ona ni wamenya kuruga muthenya ranjire matirute thara riri ngorwo ni riua ari riua ri no kone kome muthenya ri ati mata otira makiwothera toto twage pao muthenya ni maringure thara ri gitunguru gikuhira mabati iguru sigire bora ataimithie gitunguru kianikwo tha 4 na kuota ni undu wa ciana mugwanja we ogoko atigagirwo mbeca nyingi ni ukuona guithia ona ri mutigagire 10 ni ari mutigi ni ari mutigi ni ari mutigi dire tondu ndurite thingi kati no nduria ningi umakagia kayo matathukuma tondu gutwika ciao ni citu na citu ni citu ciao ni ciao no ukorwo nawe riu nawe ukona ndikiri umuti ego ndora makagia kimu ri nike cia ikoragwo ni ciao na citu ni ciao riu hago nani ni hoti tatu ira gitumi weto no nginya giko na muhayo uria wina guo akiri nywe ikiongo cia andu kiongo ri gitawaragwo ni ngingo riu ingie ndorore mwena uyu ri nitongingwe kuthika riu koguo nginya muborere ri ni mwagiriire ni ku provide ngingo ni undu wa kumunyitire andu aya rimwe ri tiega no yari muthuri uraturaga arihaga nyumba ya mutumia wake kuninge Jehova landlord ni mutumia na ni amuhanyukagia muno akamwira hey landlord uga nyumba eno ni kumo riu gutiri undu ungi no agoka gutaha indo waga kuriha mweri uyu thiku ino etakinyite ni tugutahwo ithe wa ng'ania ni tugutahwo niguo riu riri aracokire kumenya kumbe nyumba yakirwo ni mutumia uyu wake ni koragwo iri yake
nyumba nĩ yao no nĩ ya Mbia ciarĩ gũituragĩrwo akaunti-inĩ ya mama. rĩu renti rĩ mũtumia nĩwe wĩkaga atĩa mũthuri mĩaka hakuhĩ ta 10 atũraga arĩhaga renti gwake kĩnjĩre ya nyũmba aya nĩ ya utakĩrĩ mũthuri mũgĩkwe mwanamke ndũkauge ũguo ndigagũkue na cuka we nĩkĩo atĩ gũtirĩ atĩ gũtirĩ mũthuri mũgĩkũrĩ mũtumia no augire ũguo wenda kũmenya ũhoro ũyũ wega rĩ ũria Thamuthoni wa maandĩko wa maandĩko wa Biblia kũhĩga Thamuthoni ũyũ njamba rĩ ũyũ njamba wa maandĩko rĩ kanyarirwo nũ nĩterira alafu nĩ ũroka wega ndiramenya harĩa ũrorĩra naguo kana nĩ ũgĩ arĩ naguo kana nĩ harĩ indo Thamuthoni endaga harĩ nderira rĩu nĩ watutukania ndwĩ kũrĩ ũgĩ ndũrona no harĩ Samsoni rĩu akĩenjirwo tondũ no nginya angĩ harĩ indo etagia ĩkĩrwo rĩu ũkorwo nĩ ũkĩenda gũciona rĩ ũnjĩre hinya na nĩ ũkĩũĩ ciongo na nĩ waigua Kimu tondũ mũtumia ũgũkwĩra mũrĩu rĩ kanda ĩno no kwĩyũmĩrĩria ĩreyũmĩrĩirie tondũ onake mũhikia rĩ kanda ndĩamenyete mũhaĩ rĩke ndĩũkie biũ tondũ niĩ nĩguo nĩkĩo ũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũhaĩ na ti akĩmũhikia ndarorete tondũ niĩ ndĩracunguca amũhikithia na magũrũ merĩ ma left magũrũ merĩ kanda ĩno ya njĩtari nĩtũrathire ndundu ndamwĩra ndagagĩtige kĩndũ ndigũkĩrĩkĩtie ũhoro tũhe kanda rĩ wanjĩrĩirie wayũthiega ona no wage kũrĩkia rũgano rũu wathaka na rũci rĩ rũkwaga gũthira niĩ kana we gũtukania haha na mbĩrĩmbĩrĩ na mũhaĩ ũkore mathaa magĩthira ũkore mathaa magĩthira no igua ĩranjĩthera wakinĩ nĩ wakĩmenya ũndũ ũngĩ mũtumia ũngĩmũhikia niĩ ndiamũrorete wega ndĩramuonire na magũrũ merĩ ma left no makĩenda na ndonete rĩu thĩna no ũrarĩ rĩrĩ iratũ kanda ĩtũrarĩ kũrapĩa igĩrĩ agekĩra cia left cia right igateo mabanga gũthiĩ okorwo nĩ taũni rĩ no mũharũkirie kamũkwa ngingo nĩkĩ yathiĩ akĩmũgutha ndũĩ magũrũ macebere kũmathiĩ magũrũ rĩu rĩu ũmenye marathiĩ ũũ mabanga nĩ kwambatĩra rĩu tuge makĩrĩ ũtici marenda gũthiĩ konja amũrorie rĩu no amuoire kamũkwa ngingo athiĩ akĩgutha koguo nĩ aranogete rĩu ona mũthuri aroragia nĩrĩ ona akĩnjĩra rĩ kĩhumo nĩ arendaga ahũrwo nĩgetha andũ mamenye nginya mathĩna marĩa makoretwo rĩu kaya kũrĩte iratũ pĩa igĩrĩ okorwo nĩ namba 7 pĩa ici ciara itika igateo kana igagĩci tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkĩra tondũ no akĩiguo magũrũ make nĩ ma left merĩ angĩthikĩrĩrie ndĩna kĩeha tondũ wa rĩrĩ no ũgĩtũhe rũgano rũrũ no nĩ ndĩrona onawe ta wĩkĩtwo ũguo tokorwo nĩ aiguanaga gũtheka wega gĩkĩ tokorwo nawe ũreka ũrĩa arahũrirwo na rĩngĩ nĩwe aca nĩ matu-inĩ ndĩrathiĩ ndĩracokeire njĩra haya mũriũ rĩ atondire bea na matu-inĩ nĩ hũthũke kuma gũkũ gũthiĩ rware kwathire atĩa ta imwana ũkĩhiũkĩra ũguo nĩ imwana no ũkĩhiũkĩrwo wĩna tũindo ndiagĩte indo tondũ akaunti yakwa ndĩagĩte ciringi 120 okanda rĩu na indo cia mbeca igana rĩa 20 kana 200 indo ndĩnacio amini indo cia nyũmba tũtiaria ũhoro indo cia nyũmba anake mbeca ndirĩ ndaga nawe gwakwa ngĩirigĩte na ngari gwakwa rĩu mũgũnda njirigĩte na haria ngĩtine Prado mahenji ma kũnyitithania haria na Prado nĩ nduthi mahenji makwa rie mbeca Ngai ndathimĩte nacio nawe rĩu gĩtũmi kĩa manjika gwĩcia nĩ maraiguĩte ngumo wĩ mũtongu mbeca ndirĩ ndaga niona ngome ũhurũkĩte gwaku ũguo metha-inĩ rĩ wona mbeca aya by the way nĩ ndeciria kaũndũ mũndũ mũtongu rĩtwo mũtongu nĩrĩo rĩũkaga rĩgetwo mũtongoria torĩo mũtongoria ũkarĩoanĩte ũguo no rĩu rĩakwa nĩ rĩagĩte ria
Ndikire na ria nĩ mũtongo yagu nĩ mũtongo ndĩrekerwo ria ndĩrĩtigĩtie ndemwa ithatũ ria rĩu nĩ wakĩigua rĩu kaĩ Jehova no anyonekanĩire wathiĩ gwake nyũmba ũhurũkĩte rĩu gwakwa metha-inĩ ũkuona mbĩa hiũka na merĩ no ti gwakwa tondũ gwakwa gũtigĩkoragwo mbĩa ti merĩ tondũ iria irahiũka thaa ici irahiũka na noti ya ngiri nĩ ya njirani ĩyo geko ekahiũka ikombe nĩcio irahurwo nĩ mama na merĩ ũguo kidogo bakũri akahura na matano mwana kana gathiĩ poti-inĩ irahurwo na matandatũ ũguo rĩu akĩona maũndũ gũgĩkorwo me mega tondũ cũ nĩ ya mũhaĩ rĩ no nginya angĩheane mũhaĩ wega kinya wa gwakwa andũ othe rĩu mamenye nginya eroreri itũ mamenye rĩu gwakwa rĩu mbeca nĩ cia paa rĩu nĩ wakĩigua guoko gwĩcia nĩ maramenyete nĩ ndĩ tũindo tondũ ta mũthenya ũcio rĩ he handũ ndateithĩtie atumia marugaga bara ndateithĩtie kũmateng'ũra irio na noti cia ngiri na ndateng'ũra ndigũcokia nĩ gũcite rĩu ngũgĩciria hau no makĩoneire ndĩ na mũndĩ na tũindo nĩ mwĩtotoro kĩrĩa imwana igĩũka kabaca rĩrĩa oire kahiũ ũguo rĩ tondũ nĩ gũkĩnjũra iranjũra ĩndũ kuona guoko kũu ũmotore wega tondũ niĩ ndĩracokire matuire ndĩronete igoti rĩa nuhu ndĩracurĩtio nuhu he andũ aigagĩrĩra matuire nĩ kũrĩ kayore nĩwona ũguo gũkũ kũganĩtio matuire nĩ kũrĩ umoja nĩ kũrĩ kayore nĩ kũrĩ rũai nĩ kũrĩ bypass rĩu harĩa ndanyitagĩrwo rĩ rĩikio ũguo nĩ mĩkora rĩ ndĩronire ta ndĩrarĩ kayore tondũ igoti rĩa nuhu rĩracurĩtio kayore harĩa hau ũgĩthiĩ kũingĩra Bicenta hau nĩho rĩracurĩtio no nuhu ndanakorwo ajikia ritho ndĩronire amũrĩka ũguo nuhu agĩthondekera mũgeni ũroka mambĩtie kwĩhurithia atĩ tairo kũhura thingo atĩ harĩa ngũkanya mũkĩrora githĩ nao ahakia rangi maraka kũrĩa atĩ karumu gakwa kũgemia kirutareke ngwĩre marateng'ũrirwo na ngathĩ maragũire thĩ na rangi rĩrĩa imwana itanakorwo ciatheca ũrĩa ũrarĩ rũgongo na kĩburaci ithĩ hau nĩho ndĩramenyeire tigiti wa matuire nĩ mũhũthũ kũrĩ wa Gĩthumo Maangai Gĩthumo nĩ ngiri matuire nĩ kahiũ gathate kana ndawa ya mbĩa ũgakorwo nĩ kahiũ maragĩtheca nako ũgakorwo wakinya kũrĩa nako hatirarĩ itherũ hau mũriũ January pole ũrĩa kĩrekenithia kĩigua atĩ ndarĩ ũyũ athekaga nginya mathiko-inĩ na batara ngiri no nĩ ndĩmũikĩrie wa ndũrũtũ wakenio ũngĩraikĩrio nũ ũngĩraikĩrio nũ by the way rĩu ndwagĩũka kũnjuka rĩu thimũ yoka hatareke tamba waria haro itonga no nginya igage kwarwo atĩa thimũ yauma na wĩra-inĩ ngũragi atĩ ngari yagwa ndereba akua ngũragia mũrage nginya wikanga wĩra wage igoti-inĩ rĩu nona rĩu no hatirĩ kĩrĩa mbeca ũrĩ onacio icio iga wega mbeca ũngĩona andũ magũita ndereba nĩgetha wĩra wage igoti-inĩ rĩ nĩ wega reke njigua ũrĩa mũtumia rĩu alũ atĩ ngũragia ndanota wahũra ngĩaria na ndereba ciakwa matatũ ndaigua no iraoperate no hakĩrĩ ngari atĩ ũkua mwana nĩ ahiũha ahiũha kũ magũrũ mũtwe mũtikĩmũikia burinji ahorahore kamũira njũkĩte mũikiai burinji ndagatiga gũtheka nyina mũikiai burinji ahorahore na mũtikamũkĩrie njohero muhe na gatambaya ũrugarĩ ndũgakĩre heho ndakagucio heho na gũkũ magũrũ gĩkorwo nĩ mũtwe ndũkwĩmĩra na nyama ĩyo burinji rĩ mũtinangĩrie ngui ndaigua gari nĩ matĩra rũciũ ĩrarĩkire kenda tinangĩria ingĩte ĩyo yarĩ ya kiro ithatũ mĩhe inya tũhithe rĩa wĩnyerekia ĩyo yarĩ ya kiro inya mĩhe igĩrĩ nĩ hĩndĩ tũrenyerekia ona ngui nĩ ikwĩhinga rĩ tũtikũrĩa ũrĩa tũrarĩ ya tene no nginya twenyerekia kuma ngui tũkĩte ũguo no nginya twenyerekie tondũ rĩu no nginya tũkĩhinge kidogo rĩu
Sawa sawa. Na ciana ciuma thukuru ri. Ucie mundu ngiri thate igathake kandi ni gukorwo ndakinya. Nä ikå njä te nä irenda gå thaka karata hau bara-inä nä tå kwaria ndä handå ndä må cemanio-inä ndä mwahä-inä cå nä kuo ndä rekerenga thimå ä yo sasa thengä nake må tumia ngia na kweli we nä å ratangwo nä indo ndamenya wathiä å guo rathiä rä atuire nake rä u ndakamenya ndä må hahä cå no nginya hå rä re thimå å yå nä ndakwä ä kä ra atä å yå nä akwenda roru nä akwenda arä å kamå hahä cå rä akohwo ä no ya ciana wa magui anake marakä rä hakuhä anake rä u nao rä u ndimo yamba kũgwa nĩ biũ kidogo ũkĩhũrwo na angĩkorwo athiaga ũkĩaragia ũguo aca ndiaragia nawe matingĩaga gwĩka itũra rĩrĩa njikaraga rĩ rĩtithiaga rĩkĩaragio na thimũ Karen nĩ twamenyeire gũthiĩ thimũ ciĩ mĩhuko tondũ ũraigua ĩroka nyanake ici rĩ nyanake ici iroka kũhũra Karen anũ ĩtarĩ gwakwa ti kamũgũnda kanene no kamũgũnda gakwa na tũboga hau nĩ ga kĩndũ ĩka igĩrĩ na rĩu kũu gĩka nĩ kĩrĩ goro ndo kĩrĩa 7.9 7.9 na goro tarĩu nĩ aranjĩte ndĩmwethere keya ũyũ agũraga twa matu tũtũ twa thate tũtũ twa matu ũyũ athiaga matu na Jos Kamala kũu nĩ kwathakagĩra harĩ kwa aranjĩrĩte tũranjĩtithanio tatu mbao nĩ twega ale kwa haja hiyo uigithie deposit muretia yake tatu bao nĩ gwethwo akĩhara nĩ indo nĩ kũnjema irathia na gĩtonga ge indo nĩ kũnjema arakũrutire kũ thimũ wa na irajema ũũ nĩwe wandaragĩra mbeca iria ndarĩ karani kũrĩa Standard Chartered aca ũngĩrutithania na mũndũ ta ũyũ rĩ mũthuri ũyũ ndĩmwĩhokeire indo ciakwa tiga o mũciĩ ona mũciĩ mwĩhokere andũ a Simio makoragwo mehokeire andũ andũ a Simio makoragwo marĩ andũ ehokeku tũtikwaria mũno no kaĩ nĩkwambia rĩu kũregaregeria mĩkwa ndamwĩhokeire kĩrĩa ndamwĩhokeire no mũciĩ tarĩu ũngĩmũria bengi yakwa nĩyo kĩrĩa gĩkuo mũtumia ndikũmwĩhokera ahota kũmũthamĩria na ikuru anjĩraga nĩ nyũmba aronire ciaraithĩ na tũikaraga gwakwa rĩu nĩwakĩigua rĩu kaĩ imwana niti na gĩkĩnjũraga nĩ pole rĩu kairĩtu gaka nĩ kanyonire kambia kũrĩra ũi kambia kũria mwathani ndungata wa mĩkuĩra ndamwĩra nawe tiga kũrĩra anjĩra nake ona ndararĩra atĩ nĩ guoko tondũ nĩ twagwethaga mũhahĩ-inĩ ũcio ũngĩ ũyũ akĩnjĩra wa magui-rĩ egũcemania na imwana no rĩu tondũ agĩkoragwo arĩ wa mũhahĩ rũgano rũrĩa arahĩa-rĩ nĩ ndĩraiguĩte wa magui na akambia kuga atĩ ndĩ matu-inĩ ũrĩ o muoyo no rĩu anake megũkũmunda na gũkũ thutha rĩu wa magui rĩu wa magui-rĩ nĩ mũtume ndarahota gũka tondũ nĩ mũtume aikarĩra gĩtĩ-rĩ agatumũka mũgũtenderia nĩ gũtumũka gwaku tondũ nawe anga nĩ toregemera mwena wa mori ndiramenya agacoka na kũrĩ koguo nĩwe areraga kana ũramũkorire akiuga nĩ rĩu ndagĩtĩtie twagwethaga ngĩ wa magui-rĩ mwĩrĩ gĩũke tondũ nĩ tuonaga tarĩ mũhahĩ-rĩ gũkũ gũkoragwo kũrĩ kwa mũhahĩ nĩoke ndamenyekanire na mũhahĩ tondũ no wega mũnjĩte tondũ handĩ ndĩrĩ wa mũhahĩ ĩtikũrire nĩ hũrithanagia nyũmba igĩrĩ kĩroko na igacoka nũ koguo athũkĩtie rĩtwa biũ ũkĩtie rĩu hau nĩho rĩu hau nĩho ndĩronire koguo kwarĩ mũndũ ũngĩ ũiguĩte erĩtwo nĩ ũyũ ũrarĩ kĩ wĩtagwo mũcene ũcio ararĩ mũcene ũcio nĩ mũcene tondũ tiguo kũrĩ waigua arauga kũrĩ anake makũmundire nako nyama ya serikali mũndũ ũngĩ ũiguĩte no ũyũ rĩ nyama ya serikali nyama gĩthũrai kinyĩtie niĩ nderire na tondũ hunjagio maũndũ makwa mega twĩ nawe nĩkĩ no nginya ndĩmwĩre no waigua nĩ mwĩre ma rĩu
Riu eta gutua jikarite thi na moko. Ona hau muno ri. Ona o wetegerithia mutumia uiguite tetitwo. Ati wakora tiyo kiunduka. No gwiko guo. Ni nguretie kana tuikare thi ni ho riu ndamenyera sawa ndikugite turugama. Ne pena mbira ukajikithia pressure. Ugae kitwike muhae rimwe ni twikaga muhae tu. Wauga nawe uthime. Turungie. Riu tondu ni muhae murungie. Wahota gutuma. Na yakiri. Yana style ciothe. Akiri okuumiza mori no atagikirwo wa makiri wa ndeka 10. Imagine ni ndimwiraga. O ndakirwo wa makiri wa ndeka 10. Ni ndimwiraga. Wake ni mwitikira ni gitowero na njira njega. Mundu ta ndarũgamagio muno atumia ta aya ari tari gwakwa ari ndaugite ni gwenda mutumia akorwe display na riu tari guo ni ndona hana noti ya ngiri undu kumwira wa kurungama hana ni mwere metagwo rangi ya thao rangi ya ino ni kwanja ni ria njeru rokire na Kenyatta wa Muigai ni ndona tari guo atheka rapa vibrate ukona rokire na unyi ona ikaire hana mwena wa thutha wa ngiri ino rokire uyo ndari itherũ ino tareke mwena uyu uhana matano uyu ni ngiri ino njeru no kagaruruka atio ndo hana tiga muhae kio tari kiria ndadu urero garuruke okagaruruka na ndangikuhe gitoro niwe kiria na nie ni esa nyuisia na nie nzanyisia ni guku ni kugo ni nie riu no akaigua mo muhae ndaigua wa magui riu ithue kathie kihurukite o uguo ni thimu ni andanga muno no igua ndereba yakwa na ni magwa ariko ariko ona ario muhahiri to mutumia nake ni akoretwo akihingica auga nginya ikangari uragwo ugitari uragwo nigetha hage evidence igwira igoti-ini to ndina macira manana igoti-ini ni meri ni kumata ndu ni kuranjurite muno atoko we wake na ni ukurehe thina muno itonga kaingĩ itiagaga macira na watumia ni makwendwo mohige ona mathimu na niki kaingĩ itonga citagaga macira igoti-ini kaire ndunya kiria guthia ni atiriri thirikari ni enda kugucagucia mbeca cia itonga iriku tari wende gwa akaunti ciakwa ni njihuru riu no nginya thirikari na ndimenya niki nake caitani etaumaga nja na besti na Kenyatta iwe ngia gwite iyo iro nagua nawe yagwo muthi na ukuruka no riu iyo ya iyo cira ni urakoretwo thiete uguo ona riu ndirora ngia tungiteithania ati anje na ciringi 35 inona ndinahota gukorwo haka wakiri tondu ndenda kunengera wakiri kanyamu nigetha ngirugame nani anjera ciringi 35 ndamuria ngiri 35 ka ciringi 35 anjera ndige muha ndirigie mito ya gwito nikio kiukire nikio ndagu akearie na gitonga giki na kĩoneka nĩ gĩkũngunyĩra rĩu rĩ akaunti yaku yana atĩ ũkĩndwere kĩndũ ena tikwĩugithia rĩu rĩ ndĩ ũhĩ ũhoro yakwa twĩ January andũ kanjikĩrĩria ũyũ tondũ ndamenya wenda kũnjikĩria kwĩ rũci we twĩ January rĩu ndũĩ nĩ twauma mweri nĩ tũrehera ndĩraigua gũkĩrwo rĩu nĩ twauma mweri-inĩ wa mathĩna tũrorete mathĩna-inĩ ma wendo tũkĩte mathĩna-inĩ ma wendo wagĩthiĩ atĩa mathĩna maya mathire rĩu tũrorete stress-inĩ cia wendo rĩu ndĩrakwĩra ningĩ mũtware gĩtũra-inĩ tini watũme hũrwo acabi ũyũ wa mũtwara haraihu rĩ tareke kũhe ũhoro ũyũ wenda kũmũtwara rĩ ndwĩ na haha ũgĩthiĩ Kĩmende handũ ndĩronire karia aya Kĩmende no gũthiĩ ndĩronire twana kũrĩ handũ maronire tũgwitũ tũkagwita karĩa warĩ nako gachiwawa nĩtũracemanĩtie nako ira handũ tiwe kararoraga dams kemũrarĩ kũ ithe kena inyu muhana atia ito naguo muhahi we niwe wambia kana ni kemũrarĩ koguo nĩ ni koguo na tondũ ndiragwĩta mũrarĩ meko twarĩ na ka twarĩ nau mwana ni ngai gũkũ arĩ kwa muhahi ire gaci waku
Oyo arekire ogu. Mwanjia gutwira nginya ati uria murari na ati. Ona ti ule Damse. Ndariri ni Damse. Damse oyo umwe. Oyo koragwo hana imwe. Oigana mutungi wa lita 20. Okay. Ocio ri. Ubi orareho. Kagui kahitukaga uguo. Riu ta kau. Damse nake kagoti manyoya. Kagui karaga pa. Kaonete de ngumwe. Damse ndamwira turia maru yo best. Damse no arekete biyo. Karega guthi. Na kena mwene tutikothio arega video ndirona na haha Kimende. Kandu magegete ni kagui kau tondu matirona. Tutirare na kou nawe. Waigua nake nä ambia må hahä å yå. Ndaigua na inyuä nä må ramakä rä u niä more ndeto cia kagui tondå niä nä ni ngå mwä raga å rä a kagui karonirwo na gå kå we nä we wagweta Kimende kaciwawa kau andå makerorera andå aingä biå nginya atumia athuri ciana monete kagui chiwawa nä tå rä a tå gä kuagwo tå tiendaga kå hutia ndoro tå tihutagia tå guona kå rä a tå rä a wega rä u andå marakä å ria gå kå no Kenya andå matarä mona chiwawa mamakä te må no å cio kamagegia rä u rä kau ona tå rarä nako rä no tiwe nä Damse no ndä roho-inä rä ndä ronaga å rä a kå rathiä tondå karakågire karenda gucoka gatindikwo na mbere ona kira ndu wa kuona Damse ngui mwenzio ngui karacoka karerwo njitagwo wa magui karahore kweli karoka akihorera wa magui Kimenda tumindo exactly riu Damse ndamwirite turia maru imwe kimwenzio nigioka kimwenzio nigioka mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya turiganirwo o ni muhae wa Rose na Kim na wa Magite no mothe mena mugeni wetagwo wa magui muhae masa turi guku kuhahika tukurehagira muhae na style yo maya ni mahinda mange mega ingikuririkania tabarĩra ĩno ĩtagwo muhahe na ĩgũkagira moja kwa moja hapa ndani ya Sky Cable TV Kenya na tunakuaga hapa tukikuletea mahanja koguo na kũrĩ show ingĩ koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩega angĩkorwo ndũrĩ ũrona chance ya gũsubscribe ũingĩre mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Facebook kũu no ũkĩarie kaũndũ no hinyinye button ikoragwo hau ya blue etagwo follow na harĩ kara gakoragwo gaikarĩte ũguo getagwo like akai gateheraga kau kombeirwo hau atũraga gaikarĩte ũguo wenda kehere gathii wenda gaikarĩte gacoka kwĩ mamu wao kamwĩra gacokete kwĩ mami wao rĩ kahũthangĩre tondũ kahota gũcoka rĩ kahutie harĩ handũ kahutagio gakahorera nĩkĩo gatacokaga kwao koguo akahutia nĩ gakũhorera na nĩ ũgũkorwo tũikĩtie mbere mũno yes wa magui and loves the praiser we njugaga nĩ ũrĩ mũhaithĩ nĩ kĩrĩa umuthi uhorerete ta guoya wa kagondu umuthi uhorerete ta guoya wa kagondu umuthi njugire twire njui na kaundu urenda gutwira ndona thekaga vibrate no kwirira ararira ngarigwa ararira na tutire mathiko-ini ni atwire uri arenda wa magui atana gitwira handu arathiete teiguite riu ni girlfriend social friend niwe girlfriend na social friend othe metagwo na makura metagwo girlfriend we mwira mwitago guo ona riu ngaro we no etirwo social friend tukena miaka ta igana ndagĩtwo rĩi 99 tukimwĩte ũguo gakitumwĩte ũguo mwathani akĩte ũguo ngathi handũ ngathekania gathimũ tũkandinũ nĩngĩhana tũnamba mawĩra-inĩ nĩahota kũoparĩti thimũ naoparĩtĩrwo nĩ mũriũ nĩ kaguka ngĩheana namba ngamĩkĩmĩminda akĩra kaguka gake mũriũ ũkaũmĩmindĩra wa magui nĩaheana kanamba na nĩangenia mũtumia mĩmindagĩre nake na nĩ mũtumia akahũrwo mũgwanja harũ cio tukũ mũriũ nĩ ũngeniria
ngamuria nake ana aramuria urenda atia toikania murio ungenagie ye ndamuria mukuru riu na no akiona miaka no mithi yangu ukwenda atia ena indo kero wena cio no magego ndari ndirahinyirika ne magego to gutire ndukitige okige mutumia cio ne muhure ne okay nimo ena indo ni ukirora indo we wakurora indo no riu ni akinya handu riu no nginya mukiria kiss the bride how yo ko we ko iki wakati na nyoka mwingo ni ukumuhura kiss rurimi rurugamio ni rwari uko tondu raiba magego magego ndari kai maundu maja maritie namo muhayo aja maritie naguo kimera giki ti mwana mutumia ucio tondu ni namboete tene ri no igua thimu ahurire iyo thimu ahurire iyo na ngimaka muno tondu thimu ngeni ciamba kua kuoyo ndiamenyire na hiuka ngeire atia haro morio ngimenya oremwe ndathikiria thauti ngirigwo itha ni cucu ni ahurukire cucu ndari thauti ongeria go sense ni yagu ngiike ngirikane kayore to mutumia ucio araririe no uri aragia kuria twari uhiki thauti ngigwa ni irariana thauti cio ni irarianaga riu kaithie ndirakihonokirie oguo wahonokirie ni honokete maingi honokete maingi tige ndirakuire mutumia ndirathiete gwina hau ndakora tiwe ndiagarukiire ndarihire bea ya guthie na kuria ngari yathi agicoka ngiria ya gukangirite wena no acemania na ichanjama wadirikania ndi to ucio wendaga tumundu ta inyui ona hau haitu ri na ndeto ni aragikuire juice riu eke mwana eke mariko maya marika mariko na riu marika riu manini heka mwana gathie karaingira gakuo kamwana kau ri koneka gakiumira karucini no riu ri matireciiragia ati hari wira kangikorwo gakiru tondu cucu ni innocent ni kamwana innocent ni cucu ndungitua ati ringi kamwana goka kuruta mitha ni innocent wendete riu cucu athie kwina mucemanio ri ukitwo compound yake ri ushirika ngwataniro erwa ageithia andu ri ambiriirie na wira ucio watimia magwikara cucu turutire wira ni tuigue wira cucu ndekutungumania riu ni mundu akura ahana gokana tumeciria riu nginya undu muru ri tuona ta wi muru tondu na cucu ni araneirwo munyonyira cucu guo cucu tigarite na miaka igana ria 19 aneirwo no araneo gikombe anaga horo wako araneo gikombe akarira aneo munyonyi agatheka akagwa tuyo ora kiuga ke yana horo wake ri ati mago mahataga keki-ini akirumia tigana muhae wako heana wako waku emetiana muhae kari gathaka muno ri tigana muhae wako heana wako tafasari riu urenda gututema kinyai urenda tuthikiririe muno cucu arugama kwa mwathani akumio haleluya mwathani akarigwo atiriri kimutumia wari mukenu u akauga I feel good I feel nice nitiraigua wega uyu ndinaguo ri he murio wa akorota murio wa muci uyu wi ha wikurukira ri he mwanake wa ng'ania wa ndaka ma appreciate ina ng'ania ngai akurathime Jehova murio wira mwega gutuma muruguo Jehova murio kurithia te rugano ruru tuhe uira wa cucu riu nigucoka nguhe wa muhunjia ungi handu ucio nake no muhae
Kamae ni kuma ugathiika. Onake mũhunjia rĩ. Mũhunjia gwĩka ũguo ĩ. Akĩhunjia Kim rĩ. Yagũtũrekeria mbĩhore. Noguo. Mũhahe ũthia ũiganĩrĩirwo. Tuthiĩte nĩguo wĩtagwo mũhahe. Wĩtagwo mũhahe. Mũhahe ndũrĩ ũthiaga ũguo ũrĩa oka. Na nĩkĩo Sky Kĩmbũire kĩrega nĩ kũrehe mũhahe. Andũ mamenye ũrĩa mũhahe ũkoragwo hana. Mũhahe rĩu nĩguo ũcio. Maguta. Mũhunjia rĩ akĩhunjia harĩa mbere rĩ. Harĩ mũthuri ũrokĩte haha kanitha-inĩ. Mũthuri aroka tene. Kanitha wega ta wega. Na nĩ athuri haha mbere nĩ makĩigagĩrwo tũmaĩ. Maraigĩrwo tũmaĩ na tũminũrũ kĩguo guo. Mũthuri aikara thĩ rĩ. Mũhunjia aroka ndicirika maraingĩra maraihũra kanitha. Mũhunjia oka harĩ. Ararigwo mũhunjia no kũrĩra arambirie kũrĩra. Arĩrio nĩ ndũ. Mũhunjia arĩra ma. Athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ. Yogũtũrekeria cia mũhahe wa cũcũ. Mũhunjia rĩ. Mũhunjia arĩra ma. Mũhunjia arĩra ma. Mũhunjia arĩra ma. Mũhunjia arĩra ma. Mũhunjia arorio nĩ athuri a kanitha nĩkĩ kĩrakũrĩria. Githe haha mbere he mũthuri ũngire nake na ndayarĩ na Bible ikara thĩ. Ũrarĩ na nderu irakinyĩte o gũkũ. Mũhunjia akĩhunjia rĩ. Arorio nĩkĩ? Niĩ ndarora mũthuri ũyũ ĩ. Wĩna nderu ngarika thenge yakwa ĩrarĩ na nderu yaku. Yakuire. Yakuĩte kĩndũ mĩaka 3. No gũciarĩ. Ara mũthuri aramuhanania. Aramuharania na thenge. Mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩte gũthendekia. Nĩ wamuona thendekia. Mũthuri wake ta ũine handũ nyũmba yakuirwo mwena ũmwe mũtumia arathiĩ. We aratigwo ũrĩrĩ. Thendekia mũngĩnyihia rĩtwa rĩu mũkũmwĩta atĩa rĩ? Nĩ thete no. Kana tiga kũrĩanũra. Kaingare rĩrĩa. Rĩu thendekia rĩ. O mũtirimo kĩu mũtumia wake hĩndĩ kwĩrĩga kura rĩ. Wake matwarĩ ũba. O mambura. Mũtumia wake rĩ wa thendekia rĩ matiraraga ũrĩrĩ ũmwe. Thendekia na mũtumia wake. Mũtumia wake rĩ wa nyũmba rĩ ya thendekia akĩte hakuhĩ na rũĩ. Akwĩra nĩ mũhahe. No guo gũkĩrĩ thendekia nda. Nĩguo mũhahe nĩguo ũthiaga. Thendekia rĩ nyũmba gĩaka na kĩra mũtumia weka rĩrĩ gaku rĩ. Niĩ ngwaka gĩakwa ngwenjera marima rĩu itanda cia tene ciakagwo kwenjerwo. Gĩgakorogwo. Mũtumia nĩ akuga niĩ ndĩ njĩto kwĩyamba. Tatamba gũtinia hanini. Harĩa andũ me haha matũnyitĩte guoko mũno. Ũhorere o hau ndũkariganĩrwo. Nĩguo ndanyitĩra o hau. Harĩa andũ manyitĩte mũhahe guoko metagwo Sky Hates Production. Yes, acio nĩo masponsite show ĩno ya mũhahe. Na nĩ andũ ega mũno tondũ nĩ marahe andũ motungata. Motungata ta ma kĩndũ gwĩtagwo ũngĩkorwo ũkĩenda kũruta rwĩmbo. Video, music video. Ũngĩkorwo arĩa mainaga music production. Nĩ mekaga event organization. Ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo ũthoni. Ũhiki. Mathiko. Maũndũ macio mothe nĩ magũka magwĩkire. Atũ ameta atĩa? Metagwo metagwo High Hates Production. High Hates Production. High Hates. High. No ngĩkũria igũrũ. Production. Yes. Ndanyita ũhoro. Acio nĩ mena motungata macio mothe. Na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre mũno. Mekaga event organization, outside catering. Maũndũ macio mothe macini ici ciĩtagwo PA system nĩ makomborithagia. No ngenda kũmanyita. Mwĩroreri wa Sky Cable TV ũngĩkorwo wĩna magongona macio kana ũndũ ta ũcio ũrenda gwĩkĩrwo. Namba yao ya thimũ nĩ 0716 41 yes 34 04. Kana ũhũre 07500 25 910 na nĩ ũkũmanyita for more information magũtarĩrie tondũ nĩo magĩsponsite mũhahe wa Rose na Kim na mũgeni wao wĩtagwo wa Magui. Koguo ndũkariganĩrwo mwĩroreri etha andũ acio tũcoke pole. Thendekia ũcio no mũhahe. Thendekia rĩ agĩaka nyũmba akĩra mũtumia atĩrĩrĩ no mũhahe. No mũhahe. Tinda tũciĩ na njĩra ingĩgũkumĩrĩria na matu. Nĩ mwega biũ. Nĩkĩo tũkaga na gũtinda gũtwara na kũrĩa ndĩrathiaga. Rĩu thendekia rĩ
unyite harusi ndendekia ri na atumia nĩ kwetu mwetere kitumutinie ni urahuthira ihinda iraihu muno no nie njitagwo Kimani no ni undu wa kuhonokia mathaa na hinya ri njitagwo Kim ona thendekia tutikimwite o tutiketwe nigetha rerura katurikie thendekia gute mathaa thendekia ri ni wakigwa kana kuri cibicura ritwa riri thendekia ri agiaka nyumba ri akira mutumia wake atiri ni uriri waku ndikwaka wi permanent wakwa niguo gwika atia gwaka wi permanent akihanda ikengi ahanda ikengi ri kurauga kureroka undiere gakunja ko ni marakua ni mai thendekia ri urire wa mutumia thendekia ucio reke tukimwete reketwo na mutumia ari urire ni aramenya mutumia ni athire akuirwo ni mai ake akomete ta kigombe nake ri nwe karuta wira wa kuwa nyanya riu kari kano tondu na irio kahea rokono gakayagirwo gakakuigwo tondu na irio kaheagirwo ri kaune kana na theci nako niko muhunjia rona thenge nake muhunjia no igwa nake onago ujia nago thenge akaririkana thenge yake ekite atia yahurukite kairi uhoke anoguo Kimwe mutumia ni athie mutumia ararutirwo athiriba haiya nigithikati kironirwo kiburerete no kaya arari omwe onake wa mĩgwanja ta mbakai na ikoragwo na kenda ararutitwo guku kari ikoragwo na kenda nyau ni ya kenda no ino ya mutumia wa theci ri mutumia wa theci turona tare wa mũgwanja tono kai turaraha no igwa ndarari handu na theci akuga atia theci riu karari uko kou na ubori twire cucu nake turikirie muhae wa sauce hau ndirenda kuigua hau hena kile ndirenda kuigua ure hathi niho twetereire cucu ri ndanitie na gaitathi gukiorio mundu wina mujisa ri mundu wiringeirwo kiama wiki ino haleluya etetwo akaribishia andu nyumbe kou compound iyo tondu nigwa no riu haria gagitongorio ri atongoragia cucu wa gutuhukwo mundu uringeirwo kiama ri ndiho arugameire riu hau niho turenda utwirere kiama tunakema giki akiuga ni muringire haleluya akenete na karotha haleluya ni muringire Kairũ nĩ gekĩte wega Kairũ na nyina na ithe nĩ mũrerete kĩndũ kĩega haleluya na nĩ mwĩkaga nĩ kũmũtũma gũka kũnifariji ena tũthikũ tatũ na okĩte niaceranga gwakwa na ngaigua wega ati aretwo atia Kairũ aka Kairũ nake anga oi igwe auga kaigua wega mũno ũndũ ũcio ndaũthikagĩrĩria ndaũiguaga rĩrĩa ithe wakang'oria rĩ muoyo haleluya na Ngai nĩamũhurũkirie na ngaikara mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro no Kairũ gacoke Kairũ mwathani nĩagokĩrĩtie haleluya nĩkanjokeirie gĩkeno gĩakwa nĩguo rĩu karethirwo kanyitwo Kairũ akone gakuonia itũra ũrirũ Kairũ kĩakuonia cũcũ ũrirũ akĩenda Kairũ andũ arĩa ũkenagia nĩ ũndũ nakĩruta ũira rĩ atwarithirio ũru nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akagĩa na ihinda rĩa kũrĩmbu no menya arĩmbu nĩrĩo mũtumia arehaga thĩna no karĩ atumia marĩpagwo kaya thutha ũcio kũrĩmbuka rĩ rĩu rũgano rũu rwa Kairũ rĩ rĩu nĩ mũcugunda wa nĩ mũtumia ũcio nĩ aruta ũcugunda na Kairũ rĩ Kairũ nako nĩ gakĩruta wĩra mũcia no nĩ karatikinyĩtie 40 Kairũ nako Kairũ na cũcũ no aite naĩ na Kairũ nĩ karirũkĩte wega meciria mũgĩkarora andũ a itũra no kinya hapana eni ndagĩkĩyuka no nĩ karethagwo nĩ anake a mũtumia ũyũ gatwarwo nako kanyitĩtwo
kanyitwo rĩ ndu nä gagåtuä ka nä gagåtwarwo thä-inä cäcio akiuga nä akwĩhita nä å ndå wa Karirũ kaä kena riboti nginyanä ru atä anako Karirũ nä kagä a gacungwa akoreirwo no gathambire må reke gatå re na mwä ngoretwo ngä kena noguo no karakä må barinji no rä u Karirũ atå maga nduka Karirũ yona ndå ngenagia naguo no ira wa atumia arä å yå arauga ekå rå ga mwakanä mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo rä ngä na mateterithagia må tondå igua na nä ngwenda kuga harä a nyina irumå må tirauga mwathani ameni wega mwathani agocwo å kaigua uga niä ndä må honoku haleluya haleluya ukaigua mwarega kwamũkĩria wega ukaigua rĩngĩ cũcũ nĩ meco atumia aya akũrũ nĩ mecokagia mũno ukaigua nĩkĩ wa Harũni ũtarauga ameni na kuga ameni nĩ kuga mwathani agocwo haleluya akauga niĩ ndĩ mũhonoku njĩtagwo ketuge cũcũ wa Karirũ njĩtagwo wa Karori njĩtagwo wa Karori na ndĩ mũhonoku na kuma rĩrĩa mũthuri wakwa ndigire mwathani agocwo niĩ nĩ ndahikĩire Jesũ na nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ Kim kai mwathani ũyũ ahikĩirwo nĩ atumia aingĩ atĩa tondũ rĩu ũcio aruta wĩira auga na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ marĩ memory mugire nĩ mũhahe nĩ marĩ memory atumia acio tondũ ũigua hauga mũthenya ũrĩa mũthuri wake akuire auga thaa akauga muthenya na mweri mũthuri wakwa hurũkire mweri 8 thaa 9 kwĩ mweri wa 4 mwaka wa 1984 na nĩ makenaga mũno nĩ kwĩhĩtania na athuri acio na ndagakũgweta mũthuri wa mũthuri matiaga kwĩhĩtania na thikũ ici nginya wa muoyo matigwetaga thikũ ici rĩ andũ igua mũtwaranĩte thikũ ici nĩ aya ũrarĩha nyũmba nĩ aya ũrarĩha nyũmba ya ũtũraga na nĩ yake thikũ ici nĩ kĩagarũrũkanire atumia cia tene nĩ matambũra athuri ao mũno na rĩ ndũngĩigua mũtumia nĩ mwandirikania harĩ kadairema ndĩ nako mũthuri mũrata wakwa rĩ kwĩna kesi gwake ya andũ na nĩ ngwenda mũkĩndeithie rũci na mũndũ ũgwĩtwo wa ũrehe mũhahĩ ũcio nĩ mũhahĩ ndakĩrehe mũhahĩ ũyũ haha no nduma wa haha no tũgũkĩũrehe tondũ tũkĩrĩ o mũhahĩ-inĩ na tondũ tũkĩrĩ o mũhahĩ-inĩ rĩ tũkĩrĩ meri ya mũhahĩ rĩu rĩ mũthuri agakiumĩra wĩra hwaĩ-inĩ na tũmĩnoga twake agagĩthiũrĩre o ta kawaida arĩkia kũrĩa na gwĩthamba mwĩrĩ agagĩkoma mũtumia nake agoka mũthuri rĩu harĩa gwakinya thaa 8 gatondũ nĩ gathiaga goka kamatĩte akaigua mũtumia akĩrota wake watumake mũthuri wakwa nĩ okĩte na nĩ mũrũme menake mena mũrũme ũrĩrĩ wao nake mũthuri rĩ ararũga arorana nĩ gwake rĩu inyuĩ wa magui na mũndũ ũgwĩtwo Rũci rĩ nĩ ũrarĩ na mahĩtia mahĩtia nĩ mao nĩ merĩ mahĩtia nĩ ma tondũ mũthuri nĩ aigua toguo rĩu tũrakiuga rĩrĩa araiguire tumake mũthuri wakwa nake ararũga mũtumia nĩ kũrota ararota ekĩroto-inĩ no mũthuri nĩ aigua ũrĩa mũtumia auga ararũga ũrĩrĩ-inĩ arehitha rungu rwa ũrĩrĩ Oeri mararĩ na ngoma koguo andũ acio nĩ kũhithanĩra hwaĩ-inĩ cira ũcio ũngĩũtua atĩa rĩu no ũrĩ na mahĩtia nĩ erĩ atĩa kana nĩ mũthuri rĩrĩa mũthuri acomoka rĩ madamu no nginya kũhe tũmahindania njendekaga tondũ onake ndangĩrota ndũngĩrota oro ũguo maũndũ marĩa Kimu ũrotaga nake ũyũ arora nĩkĩ ndarakĩrota ndo areciria kwa mũhiki rĩu nake rĩu ndagĩcire kwa mũhiki rĩu kĩũria ũrĩ mũngĩmateithia atĩa rĩu acio matingĩteithia hau hatirĩ mũndũ ũrehoka ũngĩ cierĩ nĩ mbũrĩri rĩu niĩ cira ũcio ndirakĩrĩho rĩu ndirakĩremirwo nĩ gũcira rekithie njũrie mũndũ ikoragwo na haha mũhahĩ-inĩ
tuone kana no igetuhe idea hau matingeteithĩka mwaka ũyũ rĩu matigane rĩu mũciĩ ũcio tigana ũguo no mũici ĩni mũici akorire mũkuki akorire mũici na mũici akorire mũkuki alafu ũyũ ararote kwene akauma ihenya Ukai andå aya muhana niguo kuri we uramwirite mukureka mucii uri uguo ukura tondu eri ni ndurika ciari ni ndu na ni mburiri kiroto nie ndirona uyu wa kiroto rimwe ndui mundu ni arotaga ndirona uyu wa kura tari we wina mahia uria rikaga na umenye ndugathi kurota na muhahi tondu nduria weka nduria wendete tondu nduria wendete muhahi muno ri o to ndora ni ndete muhahi njiguaga ona makanga ni njiguaga magitia atu makanika ni ometagia na magathi uri nona mundu arota kuringa we ndengererie gatwero tiwa ugathi uri ugakorwo ugathite kara kamuira we ciaku agetie ikanga rigetie mutumia we ciaku cia muthi tuthonge ciaku ndio ni wetha mbogo no nie ndirona rimwe kiroto ri kiroto ni kindu fani tondu rimwe mundu no arote ona gutari atari moru atagwika maundu macio na niki gutiro riwa uyu wauma niwe wina mani hakwa uyu wauma niwe wina mahitia tondu hari araiguire no hau uma muthuri ndumange muthuri wakwa ni muku wendangira akiriria toko hari kaundu kangi toko ni mundu ungi arakira umange mutumia makiriaga mucene nake akoretwo iguite muthuri ni acera aramenya muthimengo exactly aramenya muthimengo arerotithia nigetha amenye ma hana ithu agatwe gatimia kogi gaka kamwa no ri anajirotithia erotithia anajirotithia kujirotithia ama kujirotithia ugatirire gwitwa ndi muhiki nigetha menye kana muthuri uyu wakwa ni acicemaga no igwa ria atumia mateaga makinya riu ni gututeithia uguo riu ati gutua mutumia ndari na mahitia ati guthima arathimaga ati muthuri akiuma rungu irumiria arahetwo after kiamuria niki we nawe no kwiraga athie we nawe no kwiraga ume ndigukiugaga ni nie onake ri basi oere ngetikio ndirakwira oere ri ne ndurika no muthuri no akwa ndari na mahitia we muthuri ndari na mahitia by the way ndacoka ndaria ndia sense muthuri no akwa ndari na mahitia maki no akwa ndari na mahitia akuraga niki angikonda ndathiaga kwene no rege muthuri no le muhahire ke ngwire muthuri no kwa arasense mutumia ni akomuruma bia kurota no kwa marota makiaragia diko pingisha neguo I am very normal neguo don't confuse me we muthuri uri aigua guori hakirira mwirire ekwa muhiki nikiaroraga uri muthuri eni muthuri no kwa mutumia akiamenyerete kurota no kwa narota mayuri akamuruma nona kamuruma ndu akamuruma mugongo muthuri tocio reke ungimurore na irama nyingi muno cia mugongo ena irama nyingi cia mugongo no kona eni arometwo mugongo hana ibuku ria mathabu mabox ni kubangwo hei kiria furious cia muico tondu riu twi haria karima-ini tukirikiriria tugethi kurikireria gakuhi kurikireria na by the way tutanakirikireria ruci tondu twi nduguri na ni ukinjiraga ndikuheaga ma connection ma wira ri wenda kuhe wira ndenda gukwirira handu hena wira wandu ma connection eni wira uriku 2022 kwina vacancy ya MCA ucio ti wira ni wira nduugaga ndi kiunuhi ndikwiragira MCA mtarajua ni ndiretha gwa kurugama riu no akiona nie tondu ngode andukitethere murio nie ngode MC no niwe kuongerwo haria mbere riu connection mwaka wa 2022 kwina ithurano kiama kiriku riu ni ukumenya ni wira uheanitwo wa andu aria othe marenda wira wagiakwa ndagikwirite kiama
Niĩ ndĩrenda atĩrĩ, niĩ ndĩrarũgama. Kĩama kĩu gĩaku Ũrenda andũ aigana we? Tondũ nĩ mũhahe, ũrenda andũ aigana? Wĩra ũcio nĩ mũndũ wothe. Mũndũ wothe. Onawe ũngĩigua nĩ ũkũrũgama president, MCA, MP. Niĩ ndĩrecirĩtie kũrũgama. No nĩ gwaku rĩrĩ. Nĩ gwakwa rĩrĩ ndagwa humbĩrwo ngome. No ndĩone ta andũ a kũrũgama rĩrĩ ndũgame ũguo gwa Sky Cable. Ndagwa mũkahumbĩrwo no korwo nĩ na mũgeka. Ndĩigĩrĩre na mũrũgame na mahoya ciana itikana. Ona kana bara. Ndĩtire na gĩkĩ gĩa thitima. Na rũri nĩ thaburia tondũ nĩ nyendete kũrĩa. Ũyũ nake arĩ. Rwakwa nĩ rwa mũtharaba ũinie. Wĩinamanĩte. Ĩni nĩ ũndũ wa athuri arĩa mahinyanĩrĩirie. Niĩ ndĩcirĩtie either kĩama kĩu gĩtagwo atĩa? Kĩna rĩtwa. Atĩa waugire gĩgwĩtaga atĩa? Ũrenda njokere. Cokera nĩgetha ũkorwo harĩ mũndũ ũrenda gwĩka atĩrĩ. Kũjoina. Oppressors. The women who oppressed. Who are oppressed by their sponsors. Niĩ gĩakwa rori nĩ thaburia. Ndaigua inyuĩ tũtiratwarana. Ngai. Ndaigua kũrĩa mũrorete rĩ. Harĩa wene wĩra ũkũrĩka mũndũ aroria ũmwe witũ angĩgateithĩka rĩ nĩ mũhande rĩ. Sembo yake nĩ thaburia. Niĩ nĩ mũtharaba. What is the problem? Twae kwĩra wa gũtũtaragĩra mbia. Niĩ kũrĩa ndĩ nĩ njiganĩire. Twama tũu twanyu twa thaburia na ikombe na iciko. Indo ciothe cia mabati na mahurumbarũ. Ndũkwenda? Citiratũguna. Twaugua indo ciothe ciakĩtwo. Ndaigua we wauga mabati. Wethekera yoko. Tũrĩ o gũkũ Azimio no kuo tũhoreire. Twetereire mũndũ ũgwĩtwo Mbamba. Baba rĩ. Akinya no wega. Kĩnyothi turauga Kĩnyothi. Baba. Rĩu ndakĩigua ngengere. Naigua ngengere. Can you conclude? Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Rose nĩ togwo mwaigua njĩra nĩ aigua ngengere. Ndiyo akĩmĩigua kũ. Njĩroho-inĩ. Hau hatirĩ roho no wa. Ndahota gũthiĩ kugĩra andũ ũhoro na nĩ mũhaĩ. Andũ mũhaĩ ndũthira. Nĩ mũhaĩ ndũthira. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, mahinda maitũ marathi mainĩkĩrĩire ũguo. Ongoririkanio rĩngĩ tabarĩra ĩno ya mũhahe wa Rose na Kim na mũgeni wao wĩtagwo wa Magui wa Madogs MC wa Madog MC na MCA mtarajiwa na Rose MCA mtarajiwa. By the way ona no tũkĩhewa Magui tana tiriha kanya akĩmere kũrĩa mangĩmũnyita mangĩkĩmũbatara arĩ ta MC tondũ nĩ arutaga wĩra ũcio wa Magui. Ngui cingagĩrĩra nĩ agũtwĩra ndenda kũirigũra ngari njige na ngui. Okay. Ndenda nĩ Sebo. Ona mbere ciĩte gũcenjia Sebo ya thaburia njĩkĩre kĩgite. Ikĩorete ũguo. Rĩu niĩ gũkĩra eroreria mũhahe show magĩtigwo na wega tondũ gĩthiĩ na wega na tigwo na wega rĩ. Tikũgiria tũgakĩona na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo brother wa Magui. Ũgĩthiĩ wega no tigwo wega. Brother Ngui. Kaĩ wako numa. Ono rĩtwa rĩu njĩtagwo andũ makahamuka. Rwĩmbo rĩ. Rwĩmbo tũrĩa tabarĩra-inĩ ya mũhahe. Ũgũcoka mũhahe-inĩ rĩkia. Sorry. Brother Ngui. Nĩ kwendaga ku explain. Nĩgetha rwĩmbo rũingĩrane wega nĩkĩo metagwo artist. Aini nĩ tũramuona. Kũrĩ ciugo citangĩingĩra wega rwĩmbo-inĩ. Rĩu hau rwĩmbo-inĩ rĩtwa rĩrĩa ndona rĩngĩingĩra wega. Wa ndĩngĩingĩra wa nĩngĩathũkia tune ya rwĩmbo. Aigua yatenderia kĩra silent. Nĩngĩathũkia tune ya rwĩmbo ndamĩkĩra. Ona andũ aingĩ rĩu handũ ha kũnjĩta magambaga gu. Erando. Thank you mũno eroreri wa Sky Cable. Tũthiaga ũguo nĩ mũhahe ndũthira endia kwa ndũthira. Thank you mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩakwa nĩ MC wa Magui na ũngĩbatara mũndũ ũgũthekia andũ mavibrate wina igongona urugite irio matheke mavibrate marĩa mone kũrĩa ũcokie irio fridge cikarĩo wiki ĩyo rũmĩrĩire nĩ nyitĩkaga. Ũngĩthiĩ Facebook yakwa nĩ MC wa Magui kana gũkũ gwa Sky Cable TV ndũngĩnjaga. So my event ũngĩkorwo event ciothe nginya kũrĩ ũngĩkorwo na event rĩngĩ andũ marenda kũrĩra ũnjĩta niĩ nyambagia kũrĩra kĩroko ngĩũka
karikia kumarĩrithio kandĩha na nĩgetha gwaikia deposit mbere to no njekĩrĩrwo na ihenja ngakora marĩrĩte ngakĩmarĩkithia so niĩ nguga Ngai amũrathime o nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya mũhahe nĩtũkonana Ngai amwende na amũrathime na erorere ithuothe handũ mũrĩ Ngai amwĩke wega na amũrathime mahe namba o namba ya kĩratũ mũndũ ũngĩkinyĩra mũndũ ũngĩkinyĩra ya kĩratũ njĩkĩra gĩkĩ njĩkĩrĩte gĩtirĩ namba nĩ namba reci namba yakwa ya thimũ tarĩu ndĩrathimĩtwo ndĩrekĩra namba 49 mwĩroreri no ti nauru nĩ magũrũ mari so namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 25 29 28 0729 0728 25 29 28 no ngĩbatara piũ no ngore gwakwa nyũmba nĩguo yo akuĩte nake tani na karanya ndira maũndũ ma so Ngai wamwe akwende na akũrathime na gwĩke ona ũrĩa gĩgũtheka arĩ ũndũ kwĩra andũ until next minute tondũ tũrĩ o gũkũ na mũtikariganĩrwo tabarĩra ĩno ĩgũ-sponsetwo nĩ andũ metagwo High Heights Production andũ acio mekaga he mũndũ ũkũnjĩrĩte njĩra atĩrĩrĩ tabarĩra ũrĩa mĩendete mũno wĩtagwo Benjanice mũndũ Benjanice mũndũ akoragwo harĩa Dandora arugaga endagia ngasi nĩ mwendia mũnene wa ngasi na aranjĩrĩte mwenda kamũtũngi inyuĩ ndakũmũrĩhia kanyuke ho nĩ mwĩroreri wa tabarĩra ĩno mũno na kamakanda etagwo kamanda wa gĩtheri wa gaceri wa maovakado mũmbi wa itenge na Saimo Saimo wa marĩ na niko wa ngasi matikĩre hau maranjĩrĩte rĩu inyuĩ enda kamũtũngi gũkũ atuĩkĩte no aheo ũrĩa mũnene bana nĩ wega 6 ũyũ wa mũcokie mũraĩ-inĩ tũtirĩrĩkia nĩ wega mũno andũ acio nĩ twamacokeria ngatho mũno na nĩ gũkorwo marĩ mafans aitũ koguo ngugaga tabarĩra ĩno ĩsponsetwo nĩ andũ metagwo High Heights Production acio nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo event coverage ũngĩkorwo na ũhiki nĩ makuoyagĩra mbica njega na quality na mena macini iria ciĩtagwo state of the art na iria updated koguo maũndũ maku mothe magũkorwo marĩ mabacĩrĩre makũrekondere nĩ mekaga event organization nĩ mekaga music production nĩ mekaga music video production na music production maũndũ macio mothe PA system maũndũ macio mothe marĩ outside catering ni High Heights Production namba yao ya thimũ ũngĩmabatara nigetha ukimenye makiria ni 0716 413 404 kana ungiageyo no hure 07500 25 910 acio ni ukumanyita na ni maũkuhe service ciao na marĩhi mao ni mabacĩrĩre mũno koguo contact them na ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ni mahinda mangĩ atuna budi ni hingo tũngĩrĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Rose the Praiser na wa Magui na wa Magui nĩ ngatho mũno nĩ gũtũcerera mĩtambo-inĩ itũ nĩ njũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ na twagĩgwĩta ũke nake Rose the Praiser agĩtige kũnjigagĩrĩra mĩgogo ya andũ ĩno nĩ mĩgogo ũnjigagĩrĩra ya mihahi tondu niyo until next time chocho